Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndirehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Ndeto ciĩgiĩ mũini ũyũ Dishon gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciakorwo igĩkinya gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mirugi Dishon akoretwo thero kuma mũthenya wa Sunday rĩrĩa akorirwo akĩnyitũkio thutha wa maabitha DCI arĩa makorirwo makĩambĩka ũthuthuria gwake nyũmba na nyũmba ya Pastor Elizabeth Wanjiru kũrĩa Nairobi gũkorwo makĩmũikia ngono. Ũmũthĩ Mirugi Dishon nĩ akorwo agĩkinyio igoti-inĩ na arerĩkana gũteithĩrĩrio nĩ wakiri Wanjiru ũrĩa ũragĩkorwo agĩteithĩrĩria DJ Fatso on the ongoing case ya Jeff Mwathi. Na according to Simeon Muthiora, Dishon Atwarwo Madaraka Law Court to answer murder charges. Muthiora athiĩ na mbere kũhithũria atĩ maabitha borithi nĩ marathiĩ na mbere gwethana na other suspect arĩa marakuruhanio na gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth na arĩa mangĩkorwo nĩ manyitanĩire na Dishon gwĩka gĩko gĩkĩ. In our previous video nĩ ngorirwo ngĩkwĩra atĩ maabitha borithi nĩ makorirwo rule out suicide kuma kũrĩ Pastor Elizabeth na magĩkorwo rule in gũkorwo akĩũragwo. Dishon nĩ akorirwo agĩkinywo igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndeto ciakorwo ikĩrekererio nĩ blogger ũkoretwo agĩshare the information ĩgiĩ maũndũ maya mamagigi marĩa mathiĩte na mbere kũhanĩka kũrĩ aini makĩria gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Na ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa andĩka na ngũkorwo ngĩmũ-quote akiuga Dishon Mirugi has finally been taken to Madaraka Law Courts to answer to murder charges. Police pursuing other suspects. DJ and his boys will soon join him. We must get these criminals out of the streets. Justice for Jeff, arrest DJ Fatso. Na Muthiora nĩ akorwo akĩnyitwo guoko mũno nĩ arũmĩrĩri ake kũrĩa social media makĩmwĩra athiĩ na mbere na kũhũranĩra ihoto cia andũ aya marakua na njĩra itaramenyekana nĩ njĩra ihana atĩa. Make sure no turn on your notification or subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video igagũkinyĩra. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.